Mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo James Muthiora na mutumia wake Frida Karimi hamwe na andũ angĩ 3 manyitirwo na gũkinyio igoti-inĩ na ihĩtia rĩa kũnyitĩkana na bangi ya mũigana wa ciringi mirioni 3. Itua rĩgiĩ cira ũyũ rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Meru Thomas Muraguri, Muthiora na mutumia wake magathĩkĩtwo kĩoho kĩa maica njera nĩ ũndũ wa gũkorwo na bangi oro hamwe na kũmĩendia. Ihĩtia-inĩ rĩa kerĩ rĩrĩa nĩ kũnyitĩkana na indo cia gũthondeka bangi, igoti rĩkĩmongerera mĩaka ĩngĩ 5 igũrũ rĩa kĩoho gĩkĩ kĩa maica. Wamefungwa lipe imprisonment na pia kwa kaunti nyingine wakafungwa miaka 5 ama walipe faini ya 4.5 million. Nĩ itua rĩtetetio nĩ wakiri wa ekwĩrwo aya erĩ akiuga nĩ irũrũ mũno na atĩ ũira ũrĩa ũratemanĩtio igoti-inĩ ndũrarĩ mũkinyanĩru. Upande wa defense tutaenda high court because vile tumefanya hiyo kesi na ile ushahidi ambayo ililetwa na polisi si ushahidi ambayo inafaa kufunga mtu yoyote. Maana ile ushahidi ya polisi mostly ilikuwa inasema kwamba kuna bangi ambayo ilikuwa inapatikana kwa ile boma ya huyu James Muthiora. Na ile wakati tulienda na court pale tukuona hiyo shimo, walisema bangi ilikuwa kwa shimo lakini hiyo shimo ikuonekana. So on the basis of that tutaenda high court. Aya erĩ magĩtũngio marũrũ ma guoko kwa watho igoti ihinda-inĩ o rĩu nĩ rĩrekereirie andũ acio angĩ 3 marathitangĩtwo hamwe nao nĩ ũndũ wa kuoneka matarĩ na mahĩtia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.